Njorua ya ihenya ria thabarĩ ndaya ria Legal City Abraham Kiptum nĩonanirie ũigĩrĩrĩku wake mahenya-inĩ maya na kũiyũkia ũhotani ihenya-inĩ ria kilomita 10 akĩoya mũigana wa ndagĩka 27 na sekondi 44, sekondi 3 tu mbere ya mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Josephat Kipchirchir mwena wa arũme. Mwena wa Nyarari, njorua ya mwaka wa 2015 mahenya-inĩ ma gũtua ng'ongo Agnes Tirop ayũkia ũhotani ihenya-inĩ ria kilomita 10 na kwandĩkithia mũigana wa ndagĩka 31 na sekondi 6. Umetwo thutha nĩ njorua ya ihenya ria Prig Marathon Valerie Ayabei sekondi 1 thutha wake, na Sandra Chebet aiganirana namba 3. Mbio ya leo ilikuwa mara ya kwanza kwangu, nikimbia 10 kilometers Kenya. Nimekimbia ng'ambo lakini kwa Kenya hii ni mara ya kwanza. Ahariria a mahenya maya matongoretio ni Daisy Rotino uria ni mũrũgamĩrĩri mũnene wa radio ya Imo FM. Ndanahota kũhitha gĩkeno gĩake kumana na ũgacĩru wamo. Running is an activity in Rift Valley and also farming, and so the theme is nurturing talent and promoting modern farming. Mahenya maya makoragwo marĩ na ũteithio mũnene harĩ ũkũria wa taranda cia mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na gũthomithia arĩmi a gĩcigo gĩkĩ. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.